wajiro washike kuma kure mwenda wa Murang'a County na nikio ni kwenda kumujitoge ni mahida ini maya na timida kulide muge ni yoka vene vyori hanagira kasari yeah. Uge tuwa sambodi mwishimua tuena masani, tuena sai, tuena koko nutaka nini? Mwishimua tori maga masani uko wikieda masani majani atari na iria nagatari na sukari ai? Negado na ugeideke tudikiri kirogo kia umothe negado joki na kajimu ni kujeta na kwa nito ugeni kuku studio sianyu kawaida na tikudu kuhige tuita huu kuhure mudo hito kanya na munu au kinyira doiki metumenyelete wadi Murang'a wakura kudika nini kanini nori gawe mitabu ni nota au kinyira doi mevururi wodi ya mwemeja wavururi na munu kama kinyira na ajira ya nehenya na muka hota kuwara niria ona rimwe mbisha mani ndo wana gatuthia ga rimwe mbundu no ende kuria kiuria na ndi hota kuria tondu ni pawo ingi wa andu na ko gurira tu mitambo ini to hota kucokanira tukaranithia tugacira wega na nyumba itu ko gucokie ngatho cia mwanya na geithie ari othe matuthikire kiroko kia umuthi na ndi mwire kuri na thayu na Kenya ni njega na ndi gukwagira ona aria miturire urituhite muno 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 na to guku gwitu Kenya nginya theiria ingi maundu ni maritu no ngai ariho na andu mangihoka ngai maundu ni meguthi makihuthaga na ni njui imwe tugaga thahabu njegegeragio na mwaki koguo no magerio tugerete na uria tukubehave thiini wa magerio-ini macio nimo megutitamaini ucio ritu wakorwo uhana atia na andu matio kuwa maundu na uritu muno na ukuwa maundu na ngoro tugaga muturire ukuwo na mugoto waritu howeka atia uguo niguo kwagiriire tondu kwina cases nyingi nginya cia murimu wa mecirie kahinda-ini gaka ciana citu nini uraigua ni macinire mathukuru ukaigua angi ni merutire muoyo athuri na atumia ukaigua ni matiganire makaga gukiranĩrĩria tondu ringi mutumia ndaramenyete muthuri mathaa maingi ni undu wa kabiti gukorwo ari mucii na ringi amwe ni mabutirwo mawira ugakora tondu kwina muritu andu ni marakorwo magikuwa maundu muno na ngoro ngwira kiroko kia umuthi huthia maundu to wina mathina macio na gutirĩ thĩna utaumagwo koguo thĩna ndutũragwo na kũrĩa ũru gũtikagĩria mũndũ arĩe wega andũ meyumie na kĩrĩa wona arĩa mũthenya ũcio tondũ ũhoro wa rũciũ na andũ matige gũtanya kana kũrora maũndũ hihi manene nĩ marenda kũhama makenda magĩgwĩciria atĩ no ũgĩe na indo nyingĩ no rĩrĩa mũndũ ehera gũtirĩ mũndũ ũthikagwo na mathandũkũ merĩ nguo igĩrĩ kana kĩ ona ũkorwo ciiwĩrĩte wardrobe tigaga ciothe na ũrĩa wĩ nacio angĩhota kũnyitanĩra na ũcio ũngĩ ona njĩra nini mũno tugaga rĩmwe na gakombe kamwe ka mũtu no kahonokie bamĩrĩ koguo andũ magĩe na wendani na magĩe na kũiganĩra maũndũ ũrĩa mahana no tũhoe Ngai na twĩtĩkie atĩ rũciũ rwitũ rwakorwo rwĩ wega gũkĩra ũmũthĩ thank you so much ũguo nĩguo maitũ aragia akamba agacokia andũ na mũciĩ na njĩra nene manene wega nĩ tondũ ona niĩ no ndaigua kaũndũ ũhoro wĩgiĩ gwĩcirania na kũnyitanĩrĩra tiga kũreka mũndũ ũcio ũngĩ mwagarĩ ategagũrĩte wĩna ithatũ na ũrabatara o kĩmwe thank you so much good maitũ nĩ wega nĩ tondũ wa gũgwĩta no ũgetĩkĩra gũka niĩ nĩ ndĩrakwĩroragĩra handũ hwaĩ na nĩ ndĩreyũragia ũĩ mwana witũ nĩ ũhota gũkĩra no tondũ nĩ njũĩ wĩ njamba ya wĩra na nĩkĩo andũ a Murang'a magũcokete o kerĩ nĩ kũmenya maũndũ marĩa ũmekĩire na nginya thĩinĩ level ya kĩbũrũri responsibility ya ona mũgathe mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩkũnengera nĩ kũmenya wĩ njamba ya wĩra na nĩ ũkũhinyia na nokĩo itanaigua guoya ngĩkwĩra ũroke rũcinĩ nĩ getha tũnyitanĩre ningĩ wana kĩroka kaũndũ gaka tikageni nawe ũhoro wa kũroka mĩtambo-inĩ wa naroka na nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa tuonaga ũkinyũkĩirie makinya kũnda hena maũndũ maingĩ mũno ndenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩciria harĩa tũkwanjĩrĩria nĩ gwĩciragia ũhoro wa gũkũria mbere ndaya ũhoro wĩgiĩ ũteti ndabara niĩ ndarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩũteti na nĩ ũĩ nĩ rĩu nĩ menyete maingĩ tondũ ndikumaga ikinya
na ni kire maruma gira na njira nene ndiraigua ta tukinyite ihinda ria what I would call irresponsible politics and immature politics igiugo go nokorwo hititie uteti utari na uigiririki no uteti utari na ugima ndohititie joki na uria guthite ni ndeto ina kihamuno thino wa bururi wa Kenya no gwati munene ati kuma 2017 tutini twa umukoteti na nitwagire kahinda na karara twaranigira tuuri twathururo ni ndwake na tugitwika andu akwenda muno mwiko yoga yenda muno yakora buri na na muno giko yini ni kuteti waingihire igo ni ndeto shotie maundu baya tuona na kuria ruguru magwikaniria mahian maundu maria mangi na ni ndeto yake ha ona rimwe tu buge toragia na buge ra ngi gutiri maundu ma wigwa kiere we kitanga tanga tiga ikuyoini guko kuge gutiri ona matiri maundu ta macio na tukiaga itio na tugituka ndwa kuguda githuri na ni undu ogwati muno jokiri ati andu makinya handu matiguthikaniriria ati ru nie ni nie njui muno nacio angi othe maundu mara magi wa ti mavata na tugatuka ati itagikorwo ni nie kanuria ndirenda maundu macio mangi mothe ti mega na hau niho gucire twatiriria ikinya tokigi gucokia karwano kana ne hindi atwathurirwo twacoka githurano ni itari akiri twagire na gikano ta mbunge a Central Kenya na tukigia na mucamanio na Ibasha tucoka tukigia na mucamanio kuria sagana gwa PC nyeri gwa PC tucamania president na drika na wona kiuma tondu ni agira gatho kwa ini ya karatina oigire we atutiga tucire na tutigira ministers akiuga tucire na gitorora mutikanyume thuthanie ndiende uhoro ucio wa kuoneka ati na andu aingi angatwathie ari siasa idadi kurora thoko ya karati na ndore ndoka akarati ni ura mahana nyumu tuko kuna mucire tugithura kamiti na tukiambiriria kugia na cikaro iria ciacemanagia kuria lamada na nituonete maciaro ma mucamani ucio tondu twari uhoro wa mabarabara maitu ma uhoro wa thitima coverage itu yari thi muno uhoro wa agriculture itu nduraga ngiigua rukiinu rwa kahua na macani bairathira muno uhoro wa waru wake na ngovu na tukiaria uhoro wa huritwa biashara na tukirana o andu rora mekuruta ni wa ithuru aku kanini kana gacamanagia la mandana ministers no ithu enyewe joki no ithu twacokire kuga mucamani wa mandana wa guthondekwo uragwo kwa mundu fulani nibo no ithu tumire na undu ucio radio ndu ucio haria wakinyire joki kuma hau no ithu twacokire tukirugia mwaka hari wa 2018 to 2019 umwe witu akirugama akiuga mutongori wa bururi athiago mwena wa Kiambu kurora Revi no ndari ndwekeire andu acio na wira wa ma kuragwo wa maitho tu arugi nibo joki tuthiite karugendo kuma 2013 thirikari ya 2013 na joki andu aria twambiriirie yari thirikari ya kuiguanirwo ati nitukunyitana na andu aria twanyitanire nao he maundu maria metirie kana demands iria mari nacio he ministry metirie na he mahinya maria metirie na ni maheirwo no ngirora wega thirikari ni 2013 2017 na tereto thia kuandikithia ndukura twari no ritu muno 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 makiria tondu andu moga inyue maturi ma ndirora kuria ruguru mwayanire ministry ya nene ya tugifatara ithu ta agriculture ministry ogi ma mwiri maundu maria ma marorete andu itu muno mwayanire ministry cio ministry ya maina kuria kuki koguo andu itu maigua ta mahenekire no tukimaiguithia tukimera mutongori wa bururi tondu niendaga tunyitanire na andu aya na maundu maria metitie amahiki mwitikiri ya hingi ni kuma mwaka wa 2017 oya giturwa ria kiri riu ni hindi ya gutigariga cira ni hindi ya gukorwo akioerera iciriria gi gatagati noguo niguo gwathire joki no he andu mataiganire he andu mataiganirire no ngirikana riria twacokere ithurano he andu maugire matiguthi guikia kura tondu moigite ni kwaiyitwo githurano na ni mabururi twari hakuhi gwatukana maita meri na tugituika ati Friday tuonaga andu mareka nyonyo gutiri biacara andu aitu mugikuga ngethira hihi kuria biacara handu hangi wera gucoke kwanyu ni muraire githurano na mieri gituika rumena runene muno na bururi uke na tukuwayukana na hindi iyo niguo kwagire na ngeithi na ngeithi ici kuringana uria njiguaga mutongoria wa bururi akiaria ni ngeithi ciageithanirio thutha wa consultation kana kwaranĩria watongoria na tukiona mundu wekorwo no ngeithirie mundu ekorwo no akorwo na obici na ti ati obici ina mawira maingi okuoneka ati ni arari cognize wori eke andu mambi kwa nene hau niho uria bibiria turia gukaga itucire twambiria cira wa bururi hau ukigia na uhoro wa kwaranĩria gukigia na uhoro wa ngeithi icio ciukire ukigia na uhoro wa BBI ugithurwo kamiti iria uiguite miario ya mutongoria wa bururi ni ati kamiti iyo gutiri mundu ta contribute ria andu akere angihoka makorwo thiini wa kamiti ya BBI
na duri acio na tumia magithiru ka bururi wothe wa Kenya ni ndathire mwitu Murang'a ni mukire imanagire uri ya mukwenda andu mekwenda uthie na oni jonori jonero Murang'a atiriri maundu manyu ni mariku ithuiko ta Murang'a kuga kawa gitu ni gathirire macani uhoro wa andu ethi njoki andu itu athire manyure njohi muno ni magire mawira tukihoro wa andu a biashara ni na ndirikane ngimero uhoro wa gitikia women rep muragitikia uri tukoretwo tuhinyirikite muno njoki tukagina kratwa yoneka nini urathiruka kaunti yothe tuthuragwo na kuri mwana ngavana na senator na gwakorwo ati expectation kwacha tondu mutumia ni hokeirwo muno maundu ni andu na ruriri makoro wa expectation si guru muno kuringana na hii uhoti uria we ungihota na niyo na nda suggested kagwo na senate ni ndikiendire thi na mbere tondu ona gabata munene wa senate koguo ungirora thiini wa report ya Murang'a no one presentation yako tondu niyo na tatu ucokagira maundu na wirore rutagwo ni senate ni ndonete wagirwo ni gukorwo uri committee otoratu committee ya health ni wabuge kore committee ya devolution ili yota ku oversight the 47 counties na to save besha nyingi muno kuma kuri ya Kenya siam nyubeo na maundu maiki muno maria mathiega na mbuge ciringiri na uhoro wa gucita na tibuge guturitwa na igoti ni we nwa giru ko asati wa giru ngwe ko na maundu mothe turekan tondu wa guteithiriria ya Kenya kobo to hena suggestion cicio joki to shokire to gena gikaro kingi to athire sagana to gure ya bururi to tariria kire ga to biria ga ithani na gitu to raka ruga ndoka ria athiete we mwenyewe na haria kenda gutiga ruriri na no ririkano na wahindi ona to ima he andu mahuria bicha makiga sagana mote mote ni united bicha cia kinyururi na kwenda kuona ni atagutari undu gwika go sagana no mundu ari na mato no athiete ku ni athikiririe na kigure mutongure wa bururi ugire kuma uri to athire bomas ushoka to gituka rubibia ni gucokwa to ishokere ishokere bia ndu ningi nigo marori document yo na tuthite gacera ka nginya turakinya boma cia keri turakinya hedi ngi turacoka turathie ku launch signatures ya BBI ona boma cia keri he maundu mamwe ta mari mari ma ABC mari mari ma judiciary mari kanitha na ndu ngimugi mari go matari mega ona mamwe ma criticize ro ni deputy president buthe nyocio na maundu macio thini wa final copy ya BBI ni meheririo na koguo ni makaga gi bado makugate gutena consensus kana andu matia consultiro kana andu matio ririo no he andu joki ungirora kuma the beginning ona ria bibi ya biririe andu mabiri ku mifatithia makimeta brubadi makimeta gano raku watu roko na kwoguo makiaga gwitikania no horocio makiaga participate in the process no makiriganirwa ati undu no urathie na mbere maracokire ku makamona document ni arika riu ni biri rathie thini wa bunge ni county zero signature she very photo to the county she to hitokie na tuguka riu nginya riu wajiko ni aikie kura na ni undu aka wa go panic na onamo matire mathu maginya umuthi moete gacira ga guthie na muhuhu kuhea no ndu rio tari ho na kwenda guthukiriria joki document ya BBI ni tone dimithomete na no nyende dira maigu andu thimiri undiraria mathikiri ni mathikiriri maita mere mamenya te document yo nuthu yayo kana ona three quarter yao ni yitu ti andu acio angi na ti ya mundu ni yitu na tombe tumenyite ta yitu na he mutumia rie kuresaga na kiuga ati mundu angitumwo hari ati rumu ra twatu andu aciari matumanaga kabahasa rutiga kwagire horo wa thimu ugatuma muthuri ngani ukamwira wa thie muci ndu rere mutumia wakwa na bahasa ino ina mbeca ati ndukana thie umene muthuri ure ware wa negera ukwe ari negera uri oni ari he message to gushe huni to call visit bro wa BBI no ro bahasa ya yoka na kiria githi mutumotigana nake tigana mutu ona BBI kiria ndu atiriri ta ro kiria githi ni wa BBI na niko kurogi mutariria kiria githi ni wa BBI muno ni wa gishira itu ya tagati na utige kurora hihi nia makore to mari hau kabere to ndu mugi bande hihi diendete sabino ri aragia kana diendete yangania ogoro ni angania me gutha na koro ona gicoma na ndingi muno makaje ogoro ni angania me gutogoria muyo ri tukumiguithia riu ri wagwithia tondu angania na ti yake ni akuyoka gute ya gutithia namba 2 BBI ndiri mundu ina uga no gatwe ka 2022 ira uga furi wa koro hana ate atome hitukia na he maundu mamwe ni effective thutha mirita ndatu mau mangi ni merito ni mwaka umwe ni miaka iri kuguo ni process e very clear hari atorogete na kwoguo ingienda kuga ni hakwa ni ati BBI ni document njega turagarwa gatiba tondu he maundu tugubatara njoki makorwo mari gatiba-ini ti makwirirwo wa mbere ni uhoro ugai wa kigina thiini wa bururi wa Kenya
ugirora njoki rindiria turendaga kuhitukia mbeca cia senate itirari mbeca nyingi muno irungagirwo ni gafomira na formira mbere he andu aria favire ya keri he aria favire ino ni rafivaga gitigirira gegatagati tondu turaroga kaundu getagwo population ikarungagirwo ritu munini iwe ingi wandu tondu njoki ndungikagia kura ni tondu wa miti miti ndikagia kura migunda ya itari na kindu ona ngombe na kistikagia kura kira gikagia kura ni mundu mundu ya koguo ugai wa utoka wa bururi wa ni kugairwo mundu ti thaka na ti joy na ti miti niguo na ugai wa bururi urakinyire ugayanio na population uronire andu amwe kinya andu aria mara benefitaga mona ati besha gicinjwe kinene ati giothe kinene ni giguthie thiini wa gicigirage gatagati makikwa matikuhitukia ginya wenyewe maki benefit Rora Nairobi, ni ya benefitana. Rora Kakamega, ni ya benefitana. No ni ya matongoragia ginya makiita team Kenya. No matietire team Kenya kwenda Kenya. Metire team Kenya nundu wa kwenda gukararia mbeca cithii gicigirira-ini. Na no mara benefit. Njoki umenyete mathire thikũ ikũmi itigaine ciikarwo ikũmi na magĩikaraga na final. Ona nĩguo metĩkĩre rĩ, nĩ mũtongoria wa bũrũri wongereire mbeca. Koguo na ti mbeca atĩ ithuĩ ĩyo revenue nĩ twagũire twagũire tuothe tondũ mbeca iria ciarĩ ho rĩ nĩ iria irongĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kuga nĩguo ongerera kĩgĩna kĩigana ũna koguo ongerera kĩgĩna kĩigana ũna ti formula tũbĩthire no tũbeca tũnini twongererwo tũrĩa mũtongoria wa bũrũri ongereire na andũ acio angĩ no mabenefitire njoki tũgakĩũria atĩrĩrĩ tũtingĩtũra atĩ tũrĩkoragwo atemasi kana moko-inĩ ma senators marenda gũthaithwo marenda kũhakwo atĩ nĩguo mahĩtũkio formula amwe marĩ na muku na ithuĩ matangĩenda kĩndũ gĩũke thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ koguo rĩ BBI ũndũ wa mbere ĩrachivu na hau nĩho niĩ support yakwa number one nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wa ũgai wa keki ya bũrũri gũkorwo thĩinĩ wa gatiba rĩu ndĩraigua mũthenya wa ira kũrarĩ na mũcemanio na kũratuĩka governors mongererwo mbeca thirikari yagĩrĩirwo nĩ minimum kũheana 15% nĩ marongererwo mbeca gũcirio cia 28% na mbeca ciĩho na nĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ amerĩire atĩ mbeca icio nĩ igoka tũngĩgĩa mũtongoria mũru njoki ũngĩhũthĩra formula ya gũtũhinyĩrĩria ona ĩkorwo ĩ 15% no formula ĩkorwo nĩ ya gũtũhinyĩrĩria twahota gũtũra tũrĩraga na nĩ twacokirie thirikari na wathani matũũra-inĩ na devolution rĩrĩa yokaga njoki ũngĩrora hĩndĩ ya constitution rĩ rĩmwe nĩ twamĩhũra tũkwa ĩhĩ nĩ majimbo megũkanga kĩ no ũngĩrora ũgathiĩ ũgakora thibitarĩ rĩngĩ iria irakorwo icagi-inĩ imwe kwĩ amwe mekĩte wega na devolution angĩ they are doing very badly kũringana na mũtongoria mothuri no ũngĩrora kaunti ta Mombatha na ũgima wa mwĩrĩ ũngĩrora kaunti ta Makueni nĩ kaunti ithiĩte na mbere mũno tondũ nĩ macoketie mbeca matũũra-inĩ na devolution kana ũhoro wa tũra yarehire ũhoro wa ũrĩmi ĩkĩrehe ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa maĩ maũndũ macio mothe macoketio makuhĩrĩria andũ ona barabara nĩ ciagairwo iria cigũkuhĩrĩria andũ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ athũkũmaga ciringi ikũmi na ciringi ici ikũmi aheaga mũtumia wake ciringi igĩrĩ mũthuri ũcio araikara ona mbeca ici mũtumia ndamũhe ciringi igĩrĩ nĩ aracihũthĩra wega mũno ũngĩaga kũmũheaga igĩrĩ ndĩmũheaga ithano mũthuri ũcio tiatĩ nĩ mũcara ongererwo no mbeca iria ciake koguo gũtirĩ kĩgĩna kana bado nĩ tũrongerera no mbeca iria cia bũrũri handũ ha gĩcunjĩ kĩnene gĩtigagwo national government rĩ mbeca icio ciagwo nĩguo nĩkuo kũraiywo ndamu nĩ cienjirwo na kĩrĩa kĩngĩ rĩ mbeca ici cicoke matũũra-inĩ it doesn't make sense atĩ ministry ya agriculture kana ya maĩ nĩ ĩthiaga kwenja water ponds kana gũthiĩ kwenja ona marimba ma maĩ thĩinĩ wa matũũra wĩra ũcio nĩ wa kaũntĩ kaũntĩ nĩ ũkũmenya itũũra rĩna nĩ rĩgũbatara irima rĩa maĩ ĩno nĩ ũgũbatara demu ĩno nĩ ũgũbatara ka water pan no mũtingĩbangĩra ũhoro ũcio Nairobi na nĩkĩo tũrenda mbeca icio ciume thĩinĩ wa ministry ya ngirigaca cicoke tũtige ngirigaca at the national policy level ya macani maitũ tũkwendia atĩa ĩ maũndũ marĩa ma international kamwe kawa itũ tũgwĩka atĩa na njoki andũ arĩa mahetwo wĩra na nĩ wega andũ aitũ mamenye arĩa mahetwo wĩra hĩndĩ wengĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ mamũbĩrire na mamũbĩraga nĩguo matũme andũ a mwena wake mamũmene ta rora andũ aitũ marĩraga kĩ marĩraga iria makarĩra kahũa makarĩra macani na mbaira ithiramu nĩ gũkoretwo na ministers na nginya at some point ũrĩ na minista ũmwe wa gwitũ no mekire atĩa na gĩtĩ kĩu nĩ mira kwa kana nĩ ciama irĩkũ mũnyarekire agĩũka kũratuĩka iria rĩgũrwo ciringi 35 agĩũka kũratuĩka rĩu mbiri ya macani nĩ yahĩtũkire o nĩ athiaga nginya Nyeri last week ararĩ Embu yes
nemira kwa iko tukinyete rwa tiru ni riswari ho akahona biru ni kuhituki tuturete tu iko thirikarini ru ni mwaka wakana na joki ko go no nginya turori ati he andu mamukire thini wa thirikari go sabotage wira wa uhuru ati ni gwakiu mari aratuika ni gustada taithirie kwao na kia kio hira riri aroni he andu maramucokera thu to no koro gitengera no he mundu rakugucia ungikoro uratengera na he mundu ina ka kamukada na hadu thara kugucia ndungihota guthi ni gutereda na ni gutereda na turatereda ngire we na juwe geithi ici ciokire gututeithia tondu riu ora thini wa mbunge njoke maundu ni marahituka ai turahota kuhitukia maundu na ihenya barabara iria yetukira pogu tucia mau mau na kuria kungi barabara ici itigirakirwo tondu kugira tugire mbeca irarehwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩkĩo ika tũngĩrarĩ na kĩo thĩinĩ wa mbunge wanona nginya president ũkaga kũu address ũkahũgwo burigi gwekwo atĩa no rĩu maũndũ nĩ marathiĩ wega na ti kuga atĩ gũtirĩ na oversight ĩkuo no nĩ tondũ wa wĩiguano ũcio na nĩ tondũ wa thayũ na thayũ wĩ goro ndũngĩgũrĩka na mbeca nĩkĩo gũtũmĩte tũkinyia kũguo PPI kuga atĩ nĩ gũtũhe formula ĩrĩa ĩgũkorwo thĩinĩ wa constitution ya kuga o county kĩrĩa ĩrĩonaga thĩinĩ wa constitution tũtigũbatara gũthiĩ gũthaitha senator ira choka kwa ke shuje kira kire kuragwo riu ni minimum ni 35% na no ikiogerwo nyiki no troga 35% is a minimum shuke den wa account is to wigire ki watu wa kuri wa jiko nigo ugathura governor wa 2022 ugathura MCA uri ko tondu ruka hinde ni gaka ri MCA ki joki andu ikini maro ngiona ki uteru ki uri makuri atiri wa sabina ki tigia tumia kirathi mara support bibi ya ineki ke gidi tondu riri ni joki gitigi akwa ki ukia atumia ri yago shiringi milioni 7 mwaka mugima a constituency a whole year mwaka mugima atigita gwiko ndu ria mubugi angika no thurirwo miaka 20 to mugine he mubugi he 140 million pa year na nyi thie bunge to thia bunge mwe arutia wira itu ni amwe obici itu ni imwe kindu giothe ni kimwe no we arahe 140 ni giheo 7 million yeah na constituency na constituency mwe gitiki gicho gaitu katiri andu marwa nyu thie murwa magitiki atumia ti mutumia othe na kurwa magitiki ngiri ki atumia ni kiri ndu ri tikafa gike kihere chage milioni 7 no MCA agwitu ri ni 35 o MCA giona shiringi milioni 20 ri ni shiringi milioni 700 ciguka Murang'a exactly ikaige kuro ndi mundu mukiigwa ati ndege shiringi milioni 700 ciuka ni tondu wa shiringi milioni 7 iriora ni ota women ndi adira ni ota women na shiraka kuri andu akwa kuri iroka kuri andu akwa mbeca cio tondu nikio turi ihaga basari gira gikugaya ga scholarship kwa yo tonda tunini ri ni we ndana tumatangi twa thukuru tugukugeka ati ari kashege tuma furi twa guthi thoko ini ri tuma urutu jika twa ikundi cia tumia ri ikundi cia ndoma mari na mawathe ikundi cia youth ri mbeca ci tigo gikoro ciri nyingi cioka thini wa account nego ari kuro account ya Murang'a ni kuongerwo makiria ma bilioni 6 ri ni kuga ati ona mundu ungituika ari gavana riu ni akunyita atumia acio wega ikundi icio cia youth na ni kuhota kwambiria project sustainable tikanyama ukanini tondu ithu kuro kanyama ukanini muno koguo no njage ni kuyenda tondu riu nii no thii ndugamite kia gavana no ndugamite kia senator no na no ndugamite kia MP na no ndugamite kia MC tondu nikio kiratigi tondu atiriri akorwo ni constituency no gicaina gara milioni 7 I wodi ngiheo milioni 2 basi a wodi tu wodi tu ni wodi uroka wodi imwe koguo andu tu mamenye atiriri matige kwirwa ati anga ni ite iracario tondu ticio ikirio gutirigite kieru itigiguia prime minister deputy prime minister ni the same na leader majority ura wikuo na deputy leader majority na koguo ite ici cirioho na no maritwa iracenjio na gutiri mucara ukuongererwo actually tura reduce murigo tondu riri bibi ino ira suggest ikauga atiriri andu aria meguthurwo ministers makorwo maumite thiini wa mbunge koguo tukuni kuga atiri tutikugia na andu angi meguthurwo na kuu meokorwo mari thiini wa mbunge koguo mucara no umwe ona kiria mangigurwo no ngaka allowance na ngari ciguke onaga cikorwo na nito kiria onacio ni tuheagwo mbeca ka grant na ndirama kiria ngiona andu aitu makihenia andu ati MCA ni kuhakwo marahakirwo makiheo ka grant njoki ona ithu ni tuheagwo ona nyini muri ka grant tuheagwo wathurwo wi mujube ni uheagwo ka grant actually MCAs ni dito heo kagra to kahio mogeji todo go kima gicainiro kana iro vinyu gufatara kundu guikara no ti mogeji odo heo gwa ya a grant yo heo gwa uri heru ironi ukinira meka ya kuri kokoro ke kuri kitie kuri ha no ka grant to heo gwa ko mo ogana mo jubira nege na ti MCA ni marahiru ri na o matumite maheto mere mabe macokie cia na makeri ino ni conversation ya bill 2014 tondu gatiba njeru ni yokire na maundu meru na mbunge ya matura ni ta mbunge ya bururi koguo he maundu maingi thiaga ikobagio ria mbunge ya bururi ireka na koguo maundu mamwe maya ni hindi marakinyanira
na andu matige kuhinyiriria MCs tondu MC niwe wi hakwi muno hau muci yonaga tu MC wa kuria witu wita wokamute wa ciama awa god akariga ke ginya hindi ya mathikonyo na nuo heanaga kwi andu kwi wikagatia kakarika wake niko mundu angirwara arokaga hau hake muci kiwo akika gikuru ga karike gega gukuo ku andu atatu handu heriri kana na handu hatatu ri na nuo egega ga makiria kogo wa mwega utuota wa mundu na hare tukinite joki tutige kuheni kutubaga kwiriro tukunegero twabe turore kiria githini wa BBI tutige kwirwa nganinga ni urarehwo turutire mundu urarehwo no ngwire uguo ni ndi tikarite handike kwira no gathuro 2022 aina tondu ithu tukatu akoro turi moyo na ngaini ana tuhe mutogoria mwega kana muru kuriga no reto gukua joki nibo juwa covid irokire kuithuwa the gutuhambo duothe tumenye we gitonga kana we muthini wakinya ni uhoro ria wa ugimwambura kana uhoro wa ngai ithu the twituho na twituho twituho mutheri utire mundu wa hotie kurira covid na maguru aigirwo ginya ya pota tu ndungithi ati gwathondekerwo na mbia kana wina mbeca cigana tronu atire taito bitu thondeke gwitu tuthondeke mathibitari maitu tuthondeke turore marigitari maitu turore facilities itore ihana tobri innovation itu tondu kwi andu gwakinyire atu na ungendire kugura mask ndungia mionire tondu cyane ni kwa higuru utire ndege ciokaga na sitira maigana kwa mama maiganie kwa baba maiganie kwa turambe gutuma ruginya mask guko na PPEs kwa bwo hara tukinyite jo andu meurie keri tumite ku na turorete ku exactly na muno muno makire turi atiri ikoro ni twendetwo ri katutakio ni wendo tha ici Ako ni mutwe dete muno mugi akorwo igwithia revenue cia itu ni kina mwatra ni twe dete. Atukainiro kalu bokarea wa homo wa maige inite. Ate ainite ku gatiriri. Ite mwendo akona ni oe ni hida wa de agiro. Indira mukota jugu karanga. Wajeraga onyeda muno ta uke kana thabibu. Kuria ngiwe dete tamashu no yembe. Wow, wewe mito account no aine. Thank you so much. Nete gucokereria dagika itare kunene na ru no nginya kumuthakira. Mito account tugicokereria. Ni ngwenda tuhutie horo wote ti wa Jubilee. Taba tumenye kana kema kya Jubilee kire okara gitire ho. Hari andu marakurirwo uguo na meri especially and the senators aria akurotwo nominated. Na tukira kirite tuciritie kihuko ni kya horera. Na kemuhiuria musarisa ararugamirire githurwa kiumieri kenda. Ona he mundu ndiregire akigona ko nikana gatingira ko reto gaciro nikana tigarite biko sigano ko gore hau ni gututarire tondu yo kire a member of Kemba kya Jubilee nikio warugamire na kionani kio wathubirwo na kio negetha tumenye ku na kuo maundu maikarite atia na riu ni tha igire tiga ciuria ni nyinge ciari taraini haha mwe ci ni ndakoro ndakugwetura horo wa uteti wa Kemba kya Jubilee na riu ninge o uria gukuritie horo wigi responsible ni macho politics riu ni turona nginya mathiko ini ni muranyita na macati na bishajuru muno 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 shiro nika kundu mathiko na ndu kwenda kwigocithia hinde ri andu marathikana na it's very unfortunate ate andu no makoro makinyite handu ha gwiciria iyo ni platform njega ya ku tindika agenda yao hihi yake utetikana ya miambuka no kana ya bara ciao you know ciake uteti na ngari guo hihi andu aria makoro magicakaya matigagwo handu hahana ate tondu mundu mukwire ni mundu mukwire ahingaga maundu maria mangi ma muturire na kio turuga magi nginya mawira mundu abiasha kae mundu edete ugacoka ukona ni tota icio cike yumiria kundu you know mathikoini na cirenda kwire no cirathi cikeingira gando muthithi maracokia gatho irorari nao na arauga ando ituma moraga ni kwago menyo cio ni Ken wa muthithi thank you very much are twa jamii pishori asanti irugugo kone da kuona he mundu rwa good morning joki ni kama wa mpesa uri mheshimiwa ditima kirimiga getu the world Madioya, orihire 2014. Kiremega getu the world. Kiremega. Getu the world. Nyokuhe namba yake. Mudarikia twaranirie na. Exactly. Yes. Marihire grida the five. Kaigwa thie ati atwiragwo twetere transformer but for how long? Kindly joki. Ona hari ungikuritie o uhoro wa thitima na nikuthomera kiuria kiu. Hivika rushini joki wa broker gym na maitu wa kaunti Muranga. Uyetagwo gigegeta una ni wakuria mithi ni mitumbiri actually. Jurire maitu niki igikiritwo thini wa BBI igia kuguna atumia na kumahe hinya wa kwihanda uteti na utongoriaini hatari gweterera muno gugathukirwo iturwa mehande na urume kuingira utongoriaini niki kigekwo kuona ni maru ni maratuhe hinya twetie iturwa twetambe unjithi na tutima na tutima thite kwa ihinda iraya taria tugacindana nao niki mo dilanita vega
ni ukunyandikira kiuria kiwega no migo jita hau hatumia handu hape ujithi handu hatumia gwetagirira kuoroto ri magathie makarurira itro ici na magacirurira no rumema makahota gukoroma kihotanira kare ni ndakunorona we thank you very much shikuku mamoro au mana kiuria kiega muno na ni ngwendaga utigire no acoke kiuria ni jino gukiona tondu akuragio kiuria gi thitima na kwao ni Murang'a ona okorwo ndari Murang'a tha ici Elijah Kemani ucio no wa Aragwa morning joke na kajim hamwe muno kadra ithiro Murang'a ado akumekwa muno mutaboine na githiria muno maito wa county na umujuririe kana mufango wakwa kana no aririkanaga tondu ni njwe etha muheshi ni yao kuwete maundu maingi muno ni njwe ni arathikana hau ndikumuririkania no ni ndimwetereire muno ndigana gukua ngoro na no ngacokia ngatho muno na maito wa county ni hakwa ndingimuna guoko wira ni arutite no mwire 2022 atuonie njira ni iriku otukanuma maisi mwagicokia ciuria icio ri yes Shokaneria na kiugia siasa cia Jubilee. Na avyo twire togo ndakwira kema kia Jubilee kireho kana kema kia Jubilee kireho joki. Na gwire kwira goka hiyo ko hega muno. Getunyaga nyama. A joki ugo adike to nugo kena. Nugo twika ati uri roga maha kiroko. O kira kiroko. Ida utane gira shoka na masuga ka nyonyo. Mure no anyo tago. Ida wa PQ. Uko wa PQ ne gote. Na kavao na ngia ndikitu anga kura no ngwa no gukuraroka anga ndo mita bore ku ngi ma ya musa rohana atia anga kuona studio ciao akaihana ndaka meka wo massage me studio ro ku gwito wa kiheya nai ore kanyonyo ha ha ja kinyo ka jira ro shuka ni ukaroka no ka jira kana no ro ona dikimira murako na ogegeka kasi na kariku kogo nituge ni hara moini egure kahora mwari munu oka mo na ona idue nitukinyite handu tukagagite yo joki tuhanete twana turia atikana kangikoroga kithi hari aja akabia ku baba baba witu ni gute ona kwa ne kuragu TV gutu gutire e baba witu ekaga sia mushite shomo na uno twariga ni ro joki na jugu aga ro tondu andu remo makoragwo muno magi criticize Jubilee ma thini wa Jubilee na mo criticize tu yoru na ke ndu itako positive criticism buta mahitia no rute na gitiyo joki ndu gukorwa ati kia magi akuheire position wacho ko bane kia ma kabi kurumana ni ma dynasty ro na tu gukorwa urera ndu na uturendera 2022 ni gorutwa mbiririe guthie anga tu thie mwena uriku na joki dynasty acio raruma no magikuhire giti na hindi iyo waheagwo ndugire ndukwenda giti kiu tondu ni dynasty nikie ni dynasty amwao ona mekire mohiki mao okwa dynasty kuu noku mathire kuhurwo mbica amwo dynasty acio no mathire riu murutaga ngata na ni muthuri hete giti iyo muno ni wakiri na ni doctor of law akiambia kwandika marua na kwandika marua ti ũru no nĩ kũrĩ procedure kana process na kagata ndanarũgamio nĩ tondũ wa marua marĩa andĩkire arũgamirwo nĩ tondũ arĩa ekuĩte ta majority kuĩte ũigĩrĩrĩki wake we wana mwona senate ũrĩa athiaku agĩthekaga agĩkaga atĩa ũkaribũka agũthiaga atĩa na no wega tondũ maybe nĩ personality yake no ũndũ ũngĩandĩkĩra mũtongoria wa bũrũri marua ũcoke ũriki marua macio kũrĩ media number 2 ona kono ukiandika marua ri nyonyonaga marua na gwicinda thomithitio protocol marua mamo togore ya bururi matingi copy no nyandikire secretary general na copy munene wa bururi gwa menye heka urire secretary general kana ka ukaga no kere kemu no wa bururi marua macho tibago copya ndu wothe na kogu ona maundu maraka ngatare hete thini wa marua macho na maundu mega for sure matiere maundu magokobia tuju kana maundu magokobia ginya pogisio ndio majority wa senate to matiere maundu ma mathina ma senate address maundu ma Murang'a apparently akiuga maundu ma gicigira ge gatagati maundu ma gicigira ge gatagati ri pogisio kagira mundu gwito tuju kagira na rekwa no mwagwe iria gikoveti kana gikovi ithuye members of parliament turukirai nikyo kigathi kugwa ni kururi wewe wikite ate uthenya wira no igwa ndari muthithi ona ngathi no ndira kwizo tukupita kwa to BBI na drama thomithia ndira kanya kuma thomithia
adwa itu kire mekite ti bibi ema tedete ka ti bibi ema tagetukia ni kumenya mataramenya nganya mwino nindu tuduri okire adu makebe guthika mecemanio menene ani nda guri mecemanio the ne guthie tonde nda kumenya kire kiraciro tare mombatha githie na roko githie kitui nda kugwa uria kuraciro na njokia at one point githaitha adwa itu atongere tuduri tugicira gatagati gimegatiri kura guthie turathiri adu marari uhoro wa kwao na kire mekwenda kwao How great it is serious to read the whole work on a machine. One man, one vote, one shilling. Okay, to some money to share. To take a run here to two support you. So it is my right. Or again, I was support 2022. No, not to support a modo shiori. I go to come at Na kwa guo, tukiuga tushamanie, no omoi tu. Lea tukiuga tushamanie Safari Park. Amu ema, diri wa couple of press conference Pan Africa. Lea tukiuga tu di mushamanie korea meru. Mwane lea mwamoke le korea head drama. Na makare hea geni. Nibu. Mwoke bagoke mushamanie. Nane kwanyu ka uge kolo wekeri muwate. Oke wadokia kwanyu, hado hauge, ehe, ne tuogerega point kana kana kana. Na nuona, maudu mwana madikilo ni mwana tura enjoy kahida ini kaka. Mamu ema, motoru, maudu mwode mwana maragi hidi yori. Tima mwamara fatara referendum. Mamu ene tuko hituke dhino wabuke tuko tura hitukire biru ya mashani. Biru ya kahua tumia tarire tawira tumehituki. Na hitu reda kuna president rade mwode idhe mwono kreo kokea umudhe. Tua hitukia biru taisho, very important. Siyari mia itu. Nuhu tuwa bere liyadu tare katea uzake itidie matiki. Kora teni marisho kagia. Masina igotini. Masina igotini. President hea no kitu yotoko presidential executive order. Yeah. Hea maudu mamu niya hiroro hiyo. Uto tiki yeti datu kiyo gidagia dukirelu, atampo ito duriri. Muli mua mashani ya wudhe nika ginyari, ginyari wadho heto kietiyo. Adu matura mainaga dashi korea, maratu inyegi shande korea magotini. Nuhu mua nime kuwada presidential order, maudu masho maka hituka, todu timake wa mwenyewe na timakwa. Nuhu ni mamu muli mua mashani, mareani yu jokiwe ni mwamada ili. Nikuwa? Nikuwa tu kwa dawe kana kahua. Todo adu itu maugiria, moto kwa letano makahua, mashani tu yeto aruki. Nen tuu ito tikali gani wadu itu. No adukirie mashani maitu. No adukirie doko ya kahua gaitu. Gili adu maikamunya. Iriari ito atiku hedi kuraki nyagate guji yake na gofu jio na iria shikora. Todo maisike nyuira, wahe iti tigeda. Sia nyira. He? Kwa adu matikali gani luhari ya tumite. No korone tu kinyatuni, tuta wa baby steps. No kore tu kinyatuni ni munu. No. Ikinyari mwakura wa a journey of 1,000 miles starts with one step. Watu kuru wani maadwa itu wa biashara mahinyi rikeile. No hema udumaigano na mutu wakuri wafuru ya reka. Na maratula iyo maiyoto uduhema mwejo kitaru drengwile manayro fitara o hiri. Maratula iyo maiyole tuke heruwa na ihenya. Nigo tuka mukinyiria na kia keruwa na kia kame nyore weka. Na nwona mutu wakuri wafuru ita luwe rokuwe na ugumene na dinabere kura we container. Okira akiro kwa iwa dhae mweko. Taina nyara lukile vila mwega mungo. Kwa mwole. Tutige gukorwa ati mwana witu twamuthambia twenda kumutena mai twathambia mwana ri tumenya mai ni mumena iko tuite no mwana witu tuhinaga turukega na mwana ni egukura niguo koguo kaurugo koro ni kati ni wa jubili ni kawaida tondu andu magire gitio kema kiao na ni jitikitie kuro kuigwa kema kiria gigucambaga principle iria wari wafu atagane tondu kema kuigwa tikio tio ina shiori the best thing to do resign Anona do tama da karua. Anona do tara ila odinga. Those were strong politicians. Mao kaga out of the party na magati. Ona mwa kwa kenya risa ni kuma minister. Ona kuto ra uba gabu e hau. Kuhu ni kuhani ora henia do. Na idu tura insight to adwito. Nigo toga ya niyo. Nigo na basi tu itika kroshi important. Toto akurati. Wewe na mwarwanyo kwa kama mwarwanyo kwa mutiraro na itu ai. Joki makaka tegi di buge he mudugi gai dia. Arwe na kuna da kodora. Kuna gai gai dia. Serious? Yes. Kini itu hau, okan kita mau duduk kau kau orang gede siapa? Namu yang segera ini kita mau jaga terapi. Tiga yang segera ini, tu mete kau mau, tu lari lo diori miru mau. Fosil diori mohan nanti. Hari politik si kini tejo kiri, gua di mana di koi ni family kahoya, ekoi gatu amu dah ida. Nema itu tu terus magaria, tu amu dah ida mutkaria siasa. No mudi kan ida tu magaria ma itu. Ona mudi lari MC dari MP wau itu. Todo ni tu gede teri ni noni Sabina, Moana. Muteti, na hindi onoteti duwake hiyo ito uhana. No hati asho gito uteti ya teti. Hea mwona na okoro mshari wake na muteti na nuwe ito ito. No si anasi ya kete ito uteti. Kugwa niweka kuhe gete yo family. Na kumenya kahide ineka uka madikori. Nika hida ya krogo kare karuo na karito kuri family. Uro wakuthi yate wakwe toka mwama. Nide waka adoni meko ni mare tolerance. Kana mudu nwa gena ukiririria. No mwama kuhuro ni toka kurehera mutumi ya kwe sende tali. Ati ni udu agiukira ede kungangana. Mwudu wito kalonzo musiuka. Ni giri. Ogoro ni mkoda kwa liute tiri mutia jerele madhiko mahali kamo di mwetane hali ya. Ogoro tuko mutitane mwishamani wanyu wagi utete. Amu ndiko ishikushi yona marashari ya gazeti ini.
matuike ta tabira stesas aria mari ma broker ma insurance meta gira garia ge accident makatengera nie nayo meta kwambira stesas ndo amo ito matuike ta troli ma dikomeko Kudiukari yote tini odo. Kwa hivyo mwono wakara obituari. Kwame nani kukwa kukwa. Aya huko na kukwa na kato odo. Na mamu wema diko kukinyama kwa wetele na mwono tono meruwa matikabiriri otakinyete. Tono yuko diete magita matato. Mwono kani makana. Eke ito tuike siri ya. Sure. Tumenye odo na hidari yako. Na hoi mwono joki makanika. Na nilo gilugu mwono waina. Ogo ila kuni horo wako uji horo wangai. Niwe ngaku focus no horo wa gai. Na ikoro heka udogeda kwa liya we pulpitini. Na dure na uma wako. Todo kigogura nike dako hewe teo. Tika ukaria. Kafa ogoro dura support yudu kire. Kukire ki. No ogoro ni ukuga ni uko uhorari. Uhore na kidu weta wafa. Niguo. Todo tiwega. Ukona te hujumura kwa MC ni maraha kiruo. Aka kwa. Oka ni kwa tiriri kai tukinyete ha. Todo na hujeta ajua na ndema kredita la munu. Ni mara hili horo wa multi-party. No adoa shio mara gia na? Fats, ya. Muda kwa hana, hana, na wakio na hako na hatiri na rumena. Utiri mudu rari giri na jokere regi ya kwa ito. Utiri mudu rari giri yu mudu rari wadula 2022. Uleu ni itu wale yako. No oke mudu urari. Niki wakuro wenji tile. Todo wenji tile da hana wikonote? Wikonote. Wikonote. Oro watumia. Niki uria kiori. Nabe ujiti. Nabe ujiti. Nakumai power. Joki tulatula watu ya kukitiki ya tumia nikiri. Nure na kuila tumia tiri. Tutirano na kuoroto todo ya mamaro gati bibia ni rari he muligo. Murito muno watu ya hatiri muligo. Bibia ya rara mutumia na uroga mekiti ogeo. Ogeo te. Na kutiri mutumia ono kama nominito ono wakinya nomination. Uka nominito atakele tia kuruga magiti. Exactly. Kukotika kia mudo kwe haka mputa. Kira kiharo. Hate na haka lipstick. Jige nukua kama nominito asa. Nui kira kiharo. Na kukarika na mutumia ono kakuro wa heto kura nyige muno. Percentage ya kura nyige muno. Number two. Leo political parties, omenye turagiri liye buge, tuina wadu. Constitution ya 2010 ya 2013. Buge kagia na wadu, ulea kahota kuhigia 2/3. Yo tuare milone kuhitugia wadu oshu. Na amu warume wako wakijani kubuti makuora magadhi. Ni tuare miluo. Gwishoke kukate, wana buge hale mwari, higo watiri gatu wana lea advice mutogore ya vuri, a dissolve parliament. Advice ni ya handle, parliament ni a dissolve. Ni ya maradus, ya tunia. Kogo kaidi naka utroga tekdeni wa BBI. Politiko pati yoyote ni kwete kireke kuhiana maritwa mao. Nogi nye maka hiana party list. Ina a third jagaruri. Kana ni atumia a third, kana ni alumea a third. Fatanika koronifu wa teteke. Kogo riri ya kwa kinya buge. Wana buge tuwa igira. Kwa koroko kilo ronea doi ya na maa duri luo. Ogo rata wito muranga. Atumia madura kwa tuloni ya tatu na duri ni ana. Kwa huwa tiri fata wa topa. Kwa atumia tuwebele. Wanita. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo ya tumia ni kana atatuli. Nikuwa hii kanona arumeli kana atatuli. Tuwa tumia mwata wakona tumia maduri tuko kira arumeli. Mwukori ya tereli. Nikia makine kukira ina percentage niki. Wakiru uwe kono minuti mudume kana adweli. Nuhu ni yari ya managere tia mwame kati. Makagwa na marina percentage ne. Nene. Kwa hivyo matige tira liu. Ona tuina freedom. Ona shia maidia nyingi mwono tebu mutumia giona rige kia makine dominant. Deine wa let us in Central Kenya ni kiyama kina. Nuno oruga mina kiyama kiigi, itali dominant ku. Todo aya maru wanera siya maishi ngishi yode, madhiri. Nomination ya kiyama kuki itali dominant ni. Magikahe o chance ni, po inu wakuro iwabere. Exactly. Kwa, those chances are there. Na kuguo maudu maigitiru, bibia horo wa youth, mareru wo. Marihe kuro wana meka mwaja, matekuli ya tax. Nguo mudu wakuro ekeate. Kuguo ni horo wa help. Nima, no tuhitukia dhinu wa buge. No maudumu mene marafataru kwa me dhinu wa constitution. Nibuwa. Ogo ni beshesho, turuga shewo development fund. Ona dhinu wa bibi, turugine ginyo horo wa CDF. Toto kura turugwe goti ni ati MPs, mataeru kona CDF. Luwe dhinu wake, ukiyo na MP ura hora, BBI, eliramu protectora CDF yake. Nikuwa hota kutahidia wa wajikuli. Nikuwa interest yake tiwe. Interest yake kutuko. Gina juria ginyadwesho, haitu watirini. Inyo mreru wanemu kaheo itishia ministers. Mukaheo na katibu ni kumwa kwetu kwa BBI. Tono BBI ni yoro wa MP ni wajuke minister. Exactly. Katibu ya tu ni wakarenti. Wekono ni wajuka minister na umira kete inegea? Nwe herija kete inegea ku. Kwa wadu matiki yori mutono. Nema, ura wadu wajuka, nikuwa ya weriru kwa minister. Na nila hula BBI. Exactly. Na BBI ni yora he minister kwa MP. Exactly. Toba ni tulapunguza mziko tontura heri yoro masiye sezera marario. Aya gina umara duro wame ministers. Matare ateti. Na niwe ya kama mende stea mutete todo, ugena munya wero rea mutete. Very good.
atari na selfish interest ata kura rucho kuga kirerenda ama mahiro ke woi kinya mwako muno mwethe ma tu ka deputy president maito account de dawo kore ke jene gato mo kire mbogoro na tu bidabe na tabarire no ya buke na rucine na omenye ni ona tu tina huti ya huti ya tapo dina kuria ndeto cio gima amure na noi kali gite kia tia wa committee ya health dini wa buge na maundu macio ni maku square adu akumuranga ona no mahure na mahiga tondu noiga ndathoma message cia text dino ya thimu ona nemwe koko ndago itareki bitikire nigetha tuthitu kiu higa dia kwetu tukira hau ni tau ti full stop no koma twekira na muthikiria no aigua no koma twekira tutinekira full stop nigetha muheshimiwa adi na brenda mutuhigia na jirane nima na ringena ringi muru nda kuria muranga kugeikaire atia tondu ni kahwa ini no aigua tutigariti hanene 2020 tunigiwe jamba ya wira adu amuranga kumera atia Ado amora ngagumera tinapena kunyitanira na ndimere kuringana na uria BBI hana ni document jega na hoe county ya Murang'a ikoro hoe county ya Mbere gicira ya gatagati kuhitukia na ndo itu onotone te copy store ni guka tumenye ati utugo ndo iga mutikamene mutumo rorai kire kithini wa bahasa nigo ucio ni gundure wa bata muno muno makiria wa kire twendane na tudina bira kunyitera uno ni wiki ya wendo turete valentine muthenya wa sikari I ujani nyembere gitwiga no ni valentine ya kwaga corona social na korea mwana waga tuya kuni kogati ta sande joka guru kwa kwa ya shidhin wa kadara buthurita bo chairman ruru murata wa kwa muno ina kwa ya nini yo ni valentine ya kwa ugijari mire gitiga no na adu akuru ni we dire itero nawe acio ni acio ni me para kunyo ende to no mati ni adu wa tene na ni meda kurika ni mede to joki kavadai na jeri adu itu tutigero mena dukage kwariria neiba kwa tutodwa gara support you acio ni te macharagia no vata mune ni kridu itu na kiuko mashinani freda dawa madhibitari ni tukwenda kuthondeka health service commission nguo thini watu ni thini wa ministry ya health county imwe shiki ministry ta dora mara uta wira ikuru kwina harmony na adu arutia wira aria makoro mari arigitani makoro magiteithika kugo maundu mo maundu mamwe mara tukwetuke thini wa buge na health service commission na niko kwagira kahwa gitu ni kwagira macani maitu ni kwagira iria gitu ni kugia bei chega there is hope adu aitwa kinagomo maundu manyu no no mu ni marori muno aria mari magapa irethira mu yari besa ni hindi turokiria maundu maitu tutiga tengere muno tondu kwira gwenda muno ikuraga ruri ikuraga ruri na muno muno makiria kambu icoga kwa ndu mure guthekio ikwendo na igego Thank you so much mheshimiwa. Na ogo da kuhoya ni kugwita ringi ni kata kubina bana kwa ria ndo itu. Na ni ju na ni we busy no ni wende ta ku empower uriri. Na ni kwi na komiri utuko ni mo da roka. Thank you so much. Tushira tu ka jokiri. Tu kwenda tu ge na muthenya. Ni kana tu ga Tuesday kana muthenya uriku. Tu ka tu di na bre ura wo jira ka igima. Tu ge matwarithia morie ciuria ciothe maiganire. Exactly. Uni ni ndetha bamo. Na ni gukorwo gutete ria ria kwa ni danta. Exactly. Thank you so much. Ona ni tosero ni mohoro gaikabana gutuhura muno ni mwanake wakwa nyuti minya gugutwarira na huo kimugeithagia na mwanake uni arahikania ta thio kiuga gora hikania ri nikio ina kaoti kara machine za oyo ni oyo wana oyo uma congratulations